Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũhunjia, na mũhunjia wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya oimĩte o kũrĩa mwena wa Rwaka, na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka wa kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Gakuririkania atĩ tabarĩra ĩtagwo gũkenga kenga mũthenya wa Sunday, na Sunday ũmũthĩ nĩ ya kĩrathimo nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ mũtungatĩri noyo kũrathima ngoro ĩmwe hau hinyĩrĩrĩku, mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũtete mwĩhoko, acio othe nĩ mekũheo mwĩhoko na nĩ mekũheo kana nĩ mekuongererwo hinya. Rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot, na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no nyite ũgeni mũtungatĩri nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake wega na acoke atwĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo mũthenya wa ũmũthĩ. Gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũtungatĩri, geithĩka. Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Kũrĩa uma nĩ kwega. Kũrĩa nyuma nĩ kwega. Ngai nĩ atũrathimĩte. Amen. Amen. Ona gũkũ twĩna thayũ na tũgagĩkena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera. Amen. Ndionaga arĩ kawaida mũtungatĩri gũtiga mĩhang'o yake na makĩria mũthenya wa Sunday gũka gũkũ nĩgetha atungatĩre ngoro nyingĩ. Nĩguo. Ũguo wĩ karibu mũno. Amen. Na Ngai akũrathime. Amen. Ndũkĩrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Amen. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Njĩtagwo Reverend Simon Kimani kuma kanitha wa God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry Rwaka. Na nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩbindi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime ũgĩtwĩrorera na ũgĩtũthikĩrĩria. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Neke tũtue mũndũ taũni ya Nairobi arenda gũka kanitha-inĩ kwanyu Rwaka. Nĩguo. Angĩũka atĩa? Ngari cia gũka gwitũ Rwaka harĩa kanitha ũrĩ ciambagĩrwo harĩa Koja Mosque. O hau irima-inĩ rĩa Koja, ngari cia 114 ireigeraga Limuru Road route 114. Ũgacuka handũ hetagwo Gacarage Junction, wahĩtũka Rwaka oro ũguo ũkĩambata na Limuru ũtanakinya Ndenderũ, he gataũni hau na ka petrol station handũ hetagwo Gacarage Junction. Wacuka hau kanitha witũ ũrĩ o bara-inĩ, koguo nĩ ũkuona ũrĩ o hau, na nĩ kanitha mũnene ũthiũrũrũkaga cyclone igũrũ. Na ũkiumana Limuru ũkuoya ngari iria ciũkaga Rwaka kuma Limuru ũcuke handũ wahĩtũka Ndenderũ taũni ũgũcuka Gacarage Junction, ningĩ o mwena ũcio ũgũcukĩra kanitha witũ ũrĩ o hau. Na mũtwĩrorerie karibu sana na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Amen. Mũthenya wa Sunday ta ũmũthĩ ibada ciambagia thaa cigana? Mũthenya wa Sunday ta ũmũthĩ, Sunday no yo mũthĩ ya mweri kenda, Sunday ibada ciambagĩrĩria kuma thaa 1:30, thaa 1:30 nginya thaa 3 nĩ tũkoragwo na ibada ya mbere ĩrĩa hunjagia na Gĩthũngũ tũmĩtaga morning glory, Sunday morning glory. Na kuma thaa 3 nginya thaa 4 tũkoragwo na mahoya ma mbara cia kĩroho meta intercessory and spiritual warfare. Na kuma thaa 4 rĩu nĩ main service, kuma thaa 4 nginya thaa 7 tũkoragwo na ibada ĩrĩa gũkoragwo na gũthathaiya Ngai, kũgoca Ngai na kũheo kiugo kĩa Ngai na kũhoerwo. Nĩguo. Amen. Naguo gatagatĩ wa wiki, gatagatĩ ka wiki every day o mũthenya nĩ tũkoragwo na ibada. Monday nĩ tũkoragwo na morning glory ĩrĩa yambagĩrĩria thinacara nginya thaa 1:30. Wednesday otaguo thinacara kuma thinacara Wednesday thinacara nginya 1:30, na Friday otaguo. Tuesday nĩguo nyonaga andũ ũngĩenda gũka kũnyona for counseling kana kĩ, kuma thaa 5 nginya thaa 9, thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 9 nĩguo nyonaga andũ. Na twarĩkia ũguo nĩ tũkoragwo na mahoya kuma thaa 10:30 nginya thinacara. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Na nĩ tũkoragwo Thursday nĩ tũkoragwo na deliverance. Thursday ya mbere na ya gatatũ kuma thaa 4 nginya thaa 8 nĩguo hoyagĩra andũ arĩa mohetwo mohorwo, tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai ahete gĩa kũhoera andũ arĩa mena mathĩna, gĩa kũingata ndaimono iria cikoragwo cingĩra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Nĩ tũhoyagĩra andũ na nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩkanĩire nĩ ũgũka nĩ njũĩ nĩ ũrahoire Ngai na ũroria Ngai ũngĩthiĩ kwĩra andũ eroreri a Gikuyu TV
TV atia nake Ngai ni aragucokeirie na arekira ndumiriri thiini waku niguo na ndumiriri yo niyo ingenda riu tuko tukigayana na mwiroreri wa Gikuyu TV niguo yes Ngai ni aheire ndumiriri na ndiretikia ndumiriri ino ni kuite ukuri wa mundu na ni kuite honio wa mundu niguo na ni kuite kirathimo kia muturire wa mundu uri oratwirorera amen amen and amen na riu ndenda gukuhe kanya gaka nigetha utuhunjirie kiugo kia muthenya wa umuthi niguo ni tuguthoma kiugo kia Ngai thiini wa Luka 1 muhari wa 70 nginya 74 na 4 amen guthoma kana thome gikoni ukinyete hono no thomage nigetha niegerie huria yakwa Luka 1 muhari wa 70 nginya 74 70 to 74 okay to uria eranĩire kuma tene na tunua twa anabii ake atheru iyo ni 70 yes ati ni agatuhonokia kuma kuri thu citu na kuma moko-ini ma andu othe aria matumenete ni oigire ati ni akaiguira maithe maitu tha na aririkane kiiraniro giake githeru 73 kaiga atiriri nĩerĩire ithe witũ Ibrahimu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agatuhonokia kuma moko-inĩ ma thũ citũ na atwĩtĩkĩrie tũmũtungatagĩre tũtarĩ na guoya amen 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 kiu nikio kiugo kia Ngai kire ngenda tugayane muthenya wa umuthi na mutwiroreri na mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe aratwirorera muthenya wa umuthi na ni gwaritie Ngaiga ati mwathani ni anjitite na akahe kiheo akanjitiriria maguta ma kuhoera andu makurwo kuma kuri ukombo-ini ukombo wa shaitani ukombo wa miturire na ukombo wothe mundu angikora thiini waguo tondu Ngai ahuthiraga ndungata ciake gwika maundu macio niguo gutire hindi tukona Ngai okite Ngai ahuthira ndungata ciake tondu ndungata ciake niyo miro yake ya kuruta wira nake na ni tu kiugo giki ni gwenda tugayane ni undu wa ukuri wa mutwiroreri haria aratwirorera niguo na undu uria gwenda kuga ni atiriri Ngai atwitite thiini wa mitwe tatu mundu riria Ngai riria mundu ahonoka ri mwito wa mbere ni wo kuhonoka na mwito wa keri ni wo kuri na mwito wa gatatu ni wa establishment ni wa kuhandwo ni Ngai na kwoguo riria mundu aetikira na etika mwito wa kuhonokio ri mundu ni kuhonoka ahonokaga na yo thakame ya Jesu Kristo ni werutaga wira kumuthambia kuma kuri mehia maria akoretwe namo kana ikamuhe muturire ungi mundu akahonoka no mundu ahonoka ri ni to ria Lazaro akwite thiini wa Johana 11 Lazaro ari kaburi-ini thiko 4 na riria Jesu okire akiuga ihiga rithengio akianirira akiuga Lazaro arahuka Biblia yuga uria wakwite agiukira amuohe matama makaburi koguo ni ati ni ariuka no ndangiahotire kuona wega ndangiahotire guthie wega gutembea na ndangiahotire ona gwika undu tondu ari muohe na nguo cia kaburi na Jesu akirugama hau ningi office-ini ingi akiuga muohorei matama makaburi koguo ni atiriri Jesu ni atukomandite tuhoere andu ukuri kana tuderive andu ake tondu Jesu tiwe wohorire mundu ucio matama makaburi ni gwathana athanire muohorei matama makaburi niguo tondu ni atiriri Biblia yuga ni twakwite thiini wa mehia maitu twari kaburi-ini ka mehia riria tutoi mwathani nake Jesu akianirira agitwita riria twetikire tukihonoka no twahonoka ri twariukire turi na matama makaburi na haha niho mwito wa deliverance ukagira no muhaka mundu aanze kanetike mwito wa ukuri niguo
na andu aria mahonokete ni maiga ni ndahonoka maundu mothe ni makinyanĩire na ndiri undu ungi batarĩte no cio ti uhoro wa ma tondu mundu ahonoka ni mwito etikaga Jesu Kristo akoragwo ofici ya muhonokia no ukurire akoragwo ofici ya ukuri na au akoragwo na kirauni kingi tikiri ahuthira ofici ya uhonokio na obviously wakurwo ni ukuhandwo ni Ngai riu tuke kuri mandiko maya twathoma muthenya wa umuthi riria muthikiriria anyitete oguo Biblia yaiga atiriri o ta uria Ngai eranĩire kuhitukira tunua twa nabii ake atheru o kuma kiambiriria akiranira atia mwathani eranĩire kuma o kiambiriria ni njaragia ngaiga Ngai witu ri na ha Biblia ni gwetete maithe maitu tondu Ngai ni Ngai wina meciria ni generational minded God no guo ni njugaga muno na ona Saitani no generational minded Satan uguo ni kuga atiriri Ngai ri agikuona kuonaga na njiario ciaku no ahote kuga kuria umite no ahote kuga wi product ya muthemba uriku todo you are the product of the past generations no ahote kuga we product ya muthemba uriku no ahote gukuona na kuumite na no ahote gukuona na generation iria igoka after you kwoguo Ngai uguo ni akoragwo na meciria ta macio ndakuonaga wiwe tu my brother akuonaga wiwe na kuria umite na ukithoma in the Old Testament especially andu makiheo wira wa hekaru ni mundu ni ambaga gutwirio aimite njiarwa cia muthemba uriku na kuthutha wake na kuria amwe matuika disqualified no ndiraiga atiriri ndirenda utunyite ati Ngai ri akoragwo na meciria macio ma generation na nikiiga atiriri o kuma kiambiriria na gweta maithe maitu ameririe atia tunua tu twa nabii ri aririe agitwirira atia agitwirira ati ni agatuhonokia kuri thu citu na kuri aria matumenaga turi thu citu na thu icio citu ri irutaga wira ihuthiritwo ni Shaitani tondu tutire thu mundu no ni turi thu Shaitani hau ni gwenda andu manyite uguo tondu mundu ona kungikorwo ni mundu ni gutumirwa atumiragwo ni Shaitani na riu Shaitani ni endaga ringi to miss ni endaga turuci batu iria turarua yake ro ni endaga tu bara itu ithuke tutageti mundu twage kumutageti we na nikio kagaga koroga andu niguo wone andu wage kumuona uguo ndenda tunyite atiriri thu citu ri thu ici citu ri ni Shaitani uracihuthira na tutigutageti andu tugutageti Shaitani uria uramatumira na uria uramahuthira thiini wao na hau ni andu mehagia kuona mundu tari we Shaitani mundu ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Shaitani uri Ngai ni eranĩire ati ni agatuhonokia kuma kuri thu citu na kuri aria matumenaga ugu kiu ni kiraniro kia Ngai na ni gwenda mutwiroreri haria hothe aratwirorera witikie ati Ngai ni eranĩire ukuri waku kuma tene ukuri waku wiho na Ngai ni awiranĩire kuma tene ati ni agakuhonokia kuri thu ciaku na kuri aria makumenaga ri Ngai ni agakuhonokia kuma kuri o Ngai ni agagukura kuma kuri macoki maria mangikorwo magwikirite Ngai ni agagukura kuma kuri mathina maria mangikorwo marehete muturire-ini waku na kwoguo ukuri waku wiho na ni wiranĩirwo riu we niwe urugame na witikio niguo hote kwamukira ukuri uria Ngai eranĩire niguo ukuri uria Ngai eranĩire na gathie na mbere akaiga ati nigetha aiguire maithe maitu tha tondu Ngai ni erire maithe maitu a Ibrahimu na Jakubu na Isaka ni ameriire atiriri ati ni akahonokia njiarwa ciao kuri thu ciao ni akahonokia njiarwa ciao ni akahonokia njiarwa no Ibrahimu ni erirwo ni Ngai akirwo ndurire ciothe cia thi yothe ikarathimwo ni undu waku niguo kwoguo Ngai ni eranĩire ukuri witu na ndirathi na ihenya niguo tuthie na mbere muhari wa sententhi akaiga o hau muhari wa 72 nigetha aiguire maithe maitu tha na aririkane kiraniro giake githeru kwoguo hena kiraniro kia Ngai agatukura
niguo kiraniro giake ahingie kiraniro kiria eranire gia kuhonokia andu. Mwari wa sente thira kaiga naguo mwihitwa uria ehitiire Ibrahimu ithe witu. Tuso twiha 74 73 niguo naguo mwihitwa uria ehitiire Ibrahimu ithe witu. Verse 74 ati niaga twitikiria twarikia kuhonoka moko-ini ma thu citu tucoke tumutungatire tutari na guoya. No aigua koguo ni atiriri Ngai ndangihuthira mundu muohe, Ngai ndangihuthira mundu munyite migwate, niguo no muhaka wambe urekererio tondu ona ndungihota kuhe Ngai utungata mwega riria wi muohe na riria wi muohe ni shaitani na riria wi na cioho na riria wi moko-ini wi rungu rwa thu ciaku. No thu ciaku cia kunyita migwate ni gukuherithia cigutumiraga uria irenda, cigutumiraga uria irenda na cigutumiraga kuringana na meciria mao. Koguo ni atiriri mundu uyu no akorwe mugi muno no tondu rungu rwa thu ciake agekirwo akarutwo computer yake ikarutwo information njega igekirwo information njoru. Noguo niguo shaitani arutaga wira. Na mwathani no ndirenda tunyite atiriri hena kiraniro kia Ngai na kiraniro kiu kia Ngai ni gikuhinga muturire-ini wa mutwiroreri haria hothe aratwirorera thiini wa ritwa ria Jesu, tondu Ngai ni atutumite na authority na Ngai ni atutumite niguo tuhote kuohora andu aria mohetwo. Na mutwiroreri haria hothe uratwirorera ndagika ino ni ndirenda witikanie na nie ati Ngai ni egugukura tondu ni kiraniro giake na ni egukuohora kuri kiria giothe gikuohete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo hote gutungatira Ngai. Number 1 utari na guoya, utari na guoya, utari na kindu gigukumakia, utungatire Ngai utari na guoya. Andu thiku ici mena guoya muingi muno, guoya ni muingi tondu mundu araigwa handu ha mutura akaiga oi cancer ndahota guthinjirwo ndina cancer, ario ni ndahota guthinjirwo ndina cancer ya corona, ndina cancer yake. No Ngai egete ati ni agatukura niguo tuhote kumutungatira tutari na guoya. Niguo tondu guoya ri guoya ni ngia ya ribathi ya witikio, niguo guoya ni ngia ya ribathi ya witikio. Mundu wina guoya ndangikorwo na witikio tondu guoya na witikio itingikara nyumba imwe. It is either wina guoya kana wina witikio, na mundu uretigira ndari na witikio. Niguo no mwathani Ngai agatukura kuma kuri thu citu niguo tumutungatagire tutari na guoya. Acoka iga atiriri tucoke tumutungatire tutari na guoya na tutari na guoya. Na no nyende tuthome muhari wa 75 onoko tutina thoma uraiga atiri na tuture mbere yake matuko maitu mothe turi atheru na turi athiku, niguo na tuhote gutura atu delivery na tuhote gutura mbere yake matuko maitu mothe. Ugo ne kuga atiriri Ngai akudelivery ni egukuhe muturire, ni egukuhotithia, ni egukuhe wega wake, neema ya Mungu, wega wa Ngai ni ugukuigana na ni ukuhota gutungatira Ngai utari na guoya wina utheru no thingu na ni ukuhota gutura matuko maku nginya uiganie. Tondu ikuo ingi itiumanaga na Ngai niguo cirehagwo ni mapepo, cirehagwo ni daimono, tondu Ngai ni atwirite ni tugatura matuko nginya tuiganie thiko ciothe cia muoyo witu. Na miaka ya Ngai ti 70, miaka ya Ngai ni 120. 70 yari ya Daudi na tutiwe Daudi yari thiini wa roho riku toko ni anogete ni muturire akiari oguo ni ta mundu tondu Ngai thiini wa Genesis 6 kiambiriria 6 muhari wa 3 mwathani ni ehitire akiuga mundu roho wakwa ndukagiana na roho wa mundu, niguo mundu arika agutura miaka 120.
koguo miaka ya Ngai ni igana ria ni tutigane ino ya Daudi tondu tutiwe kana Daudi ni muturire anogetio niguo kana niki no miaka ya Ngai ni 120 no andu tondu metikirie ya Daudi mundu akinyagia miaka 70 akambiriria kuigua mahindi ni mararega wira na akaigua ni ambiriria kuinama na akaiga ni ngira okuru aratura bacici bacici ugatura wakinye ukambiriria guikara wakinya miaka 120 niguo tondu yo niyo ya Ngai na andu mekira witekio hau na ndina mutumia omwe ndamuhunjiirie na ici ena miaka 83 mutumia ucio ndakwira ena hinya muno onekiraga high heels ena hinya ndamwiria atiri ni 120 na agitikia riu onekage munini muno onekage munini miaka 20 kuma ri urute miaka eri nayo onekage munangi mwira ambiriria project tondu ndukinyitie miaka ona nduri hakuhi niguo project iria ndugate iroto ciaku cithikurie kuria waciumbikire tondu Ngai aigite agatuhe miaka igana ria 20 niguo na Ngai atanehita no andu ni maikara miaka 900 iniwe ni atiriri Ngai ni atwiriire kiraniro gia gutukura niguo kuma kuri moko-ini ma thu citu na aria matuhinyagiriria niguo tuhote kumutungatira tutari na guoya na tuhote kumutungatira na utheru na uthingu na tuhote gukinyia matuku kutura matuku maitu mothe maria Ngai atuhete ma kumutungatira amen thengio muno mutungatiri kiko kiu nekiahe mundu mwihoko wa gutura na mundu urekagirira ati kaburoko ka muturire ni acenjia meciria make ni tondu ni Ngai ugite ati ni agaturathima ni tondu wa kiraniro kiria erire maithe maitu amen na Ngai ni ahingagia ciiraniro na ni ndaigua ndarathimwo na ndaigua ona ni ngoro yakwa wega ni tondu ni njui mundu gutwiroreire akuite ngoro atari na kirigiriro akarigo Ngai ri ihi tokorwo oka kurathima maneiba makwa akahituka akarigo kuria ngoragwo mundu ucio ni amenya atiriri Ngai no amui na ni hari na kiro niguo onokorwo we ndari erirwo ri Ngai ni egukuhingiria ni tondu wa kiraniro kiria erire maitha maitu niguo ngero kurathima muno mutungatiri ne tukuririkania andu haria utungataga ni tondu thutha uyu andu ni meguka kanitha-ini karibu sana ona to muthi no tucemanie kuu niguo tuthie na mbere na gutungatirwo ni Ngai niguo amen waiga deliverance waiga wikaga muthenya wa Thursday deliverance jika Thursday ya mbere na ya gatatu ya o mweri koguo ni maita meri mweri kwihindi twekaga Thursday no ni undu wa maundu maingi tugiruta Thursday ciothe riu tweka Thursday ya mbere na ya gatatu ya umweri kuma thaa 4 kinya thaa 8 tondu ni ndihoyagira andu itamarutite ndaimono cikirite atia muturire-ini waku ukamatitwo atia ni shaitani tondu riu ungitua ati no gukiingata ndaimono andu ona marithiaga wacingata igacoka no mundu angimenya uria ndaimono ciaingirire na akamatirwo niki ni ekuhota kugia na wiyathi niguo yes thengio wona mutungatiri watura ni rwaka waheta atia handu hukani eta Gacharage Junction wahituka rwako uguo kiambata na Limuru na ndugukinya Ndenderu ugukinya hau hetagwo Gacharage Junction na ni hari ka petrol station Petrocam o how to kana ito ifara-ini niguo yes hau hatingiriganira Gacharage Junction ni ndirahona wega tondu ndi mugeri wa bara iyo yes koguo ni ndingiura muno na nikwenda utuhe namba ya thimu ni tondu wa mundu ungienda gukwariria kana mundu ungienda hihi akorwo ndananyita uguo twamwira ibada cianyu cia gatagati ka wiki na no ende gukorwo agigucerera kanitha-ini koguo no nyende tuteithie na namba ya thimu nigetha tucoke tuhoe niguo namba yakwa ya thimu ni 0724 457 400 0724 457 400 ungihurira namba iyo anytime ni ukunyita na nitukwaraniria ni ngukuhoera ni ngukuhe kiugo kia Ngai na Ngai ni egugwika maundu mega amen thengio muno mutungatiri riu tiga onguheire ndagika imwe ugitambure andu aria mutungataga nao kanitha-ini na ringi ashirika ukimageithie tuhoe amen wa mbere ni kwenda kugeithia my wife Mary
na mwana wakwa ndi kairitu kamwe getagwo Banis. So my wife etagwo Miri Wangari na ni ndamutambura ni kwenda gutambura ashirika othe a God of Wonders kuria guothe mari torwaka kuria guothe mari ni ndamatambura na atungatiri aria tutungataga nao Pastor Daniel Eldoret, Pastor Nahashon Ngurufani, Minister Muthoni, Minister Mike, Minister Jidraf na family yake ni ndamatambura na Ngai amarathime. Amen. Thank you muno mutungatiri. Riu nie no ngurie tu utuhoithie nigetha tukirikie. Niguo reke tuhoere mutwiroreri haria hothe aratwirorera. Mutwiroreri ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria giothe gikuohete ndadikri gikuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakuma cioho ciothe cia Saitani muturire-ini waku. Ndatuanga mikanda na mihindo iria yothe kuohete ya kiroho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No ria murwaru ni ndaingata mirimu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaingata daimono iria cingireire muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndaria ukuri wa Ngai muturire-ini waku na ndandikiri wohorwo na wone wega na urathimwo ni Ngai no ture muturire mwega wa kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. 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 Thank you muno mutungatiri ndakena niguo wathie rwaka ungeithanirie. Amen. Na ngwire ati hindi ingi no ngugwita tondu ndirakenio ni urutani waku niguo na Ngai akurathime. Amen. Nawe Ngai akurathime. Amen. Ni ndakena ni co-host na ni na Ngai arathime Gikuyu TV. Thank you muno. Amen. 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 Thank you. Mwiroreri we watwirorera Ngai wa moyo arokurathima. Nitwe kwina ceceni nyingi ungiroreire no watwitua ria kwirorera Gikuyu TV. Nawe ni njui he kindu wagaya na kiu wagaya ni kuhoya Ngai ati atume kigia na rugwata thiini wa ngoro yaku nigetha kirurumukage thiini waku nigetha hindi ya wathi ukorwo ni hinya ukaririkana ciugo kiria twahunjirio ni mutungatiri. Nie ngetwa Makombe Pilot na ngirora mwena uria ungi ndirora ni hinda ria kweherera mundu gwitwo Koi maigire na DJ wake magutwarithie nao kwa hinda ria mathaa meri na handu-ini Hassan Park mu Kenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri. Nie tugacoka gucemania nawe guku ringi rucio ci handa thaa 5 kinya thaa 7 thiini wa tabarire ngi ya gukenga ngetwa Makombe Pilot. Bye bye, ugie na Sunday ya kirathimo. Amen. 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 Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.